Mwaki ayuleja kuria wanakiria para wanaro adoiga ni wega aya ni wega Ngai wakwa ni kuria wanaduta na kuria wanakiria para wanaro adoiga ni wega Ngai wakwa Ngai Owe udarĩte na
Nĩ ngatho mwĩroreri wakwa na nĩ ngatho ngũcokeria Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya ũngĩ mwerũ acoka gũtũkinyanĩria gũkorwo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ, gũkorwo twĩ na ũgima wa mwĩrĩ na tũrĩ thĩinĩ wa metha-inĩ ya kĩroho. Haha nĩho ndakwĩrire tũcemanagia tũkarĩanĩra kiugo kĩa Ngai na tũkarutwo nĩgetha tũmenye Ngai makĩria. Handũ-inĩ ha Pastor Monica wa Kuria nĩ njĩtagwo Grace Wanjirũ wa Macharia, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũgũtithia mwaro nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa thita, cirĩhanda thaa 8. Pole sana, mwathani agocwo. Rũcinĩ rwega nĩ honokete, nĩ nyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia, na ndirenda before njĩke ũndũ ũngĩ wothe, mũthenya wa Friday twĩna kesha thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus Church Gĩthũrai kĩa 44, harĩa hothe ũrĩ na wenda kũnyitanĩra na ithuĩ, karibu sana. Tũrarĩ na ihinda rĩa praying and fasting for 41 days, na nĩcio tũrathiĩ gũtiriha. We ũranyitanĩria na ithuĩ, we tũnyitanagĩra nawe hamwe online, arĩa tũnyitanagĩra nao alive, harĩa hothe ũkoragwo tũkĩnyitanĩra. You are very welcome thĩinĩ wa Gĩthũrai kĩa 44, nĩgetha tũrĩkĩrĩrie mahoya mamwe macio haha tũrĩ hamwe. Nĩ njũĩ ihinda rĩu rĩrarĩ ihinda rĩrarĩ rĩega mũno, nĩ ihinda Ngai arĩtie na ngoro citũ, nĩ tuonete ũrĩa Ngai ekaga, na nĩ njũĩ nawe harĩa hothe ũtwĩroragĩra ũrĩ, Ngai nĩ ekĩte kaũndũ. It was not in vain. Ũndũ ũcio ndũrarĩ ũndũ wa tũhũ kana wa gũteanga mahinda, no nĩ tuonete guoko kwa Ngai. Ngai witũ aheo goci. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa metha-inĩ ya kĩroho, na handũ-inĩ ha Pastor Monica nĩ ngũgũtwarithia nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 8. And before we start, ndĩrenda tũhoe nĩgetha we welcome the presence of God, nĩgetha welcome roho wa Ngai, nĩgetha tũrane hamwe na ithuĩ, nĩgetha tũigue Ngai kĩrĩa Ngai arenda mũthenya wa ũmũthĩ na kĩrĩa atũharĩrĩirie. Ngai witũ aheo goci. Let's pray. Ngai tha witũ mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩ twanyiha nyarĩrĩ ciaku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, tũgĩkwambararia ona tũgĩgũtĩa mũno Mũrungu wĩiyũire nĩ tha kĩgongona kĩa ma, nĩ ũndũ ti-itherũ gũtirĩ ũngĩtaya Mũrungu wĩiyũire tha njaũ matu-inĩ. Ngai gũtirĩ kĩngĩ kĩmũhuro ũyũ wa riũa kana kĩrĩ kũu matu-inĩ, ona kana kĩbaba matu-inĩ kĩa handũ hothe kĩngĩringithanio nawe Jehova matu-inĩ. Ngai nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire kwambarario mahinda marĩ mothe. Nĩ twagũtĩa rũcinĩ rwega kĩgongona kĩa ma, na nĩ twatũgĩria rĩtwa rĩaku itheru Mũrungu wa Isiraeli. Ona mahinda ma tũraigĩra thĩinĩ wa metha-inĩ ya kĩroho kĩgongona kĩa ma, nĩ twakũ-welcome thĩinĩ wa welcome presence yaku na roho waku mũtheru kĩgongona kĩa ma, tũkĩambĩrĩria tũtekĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ Mũrungu nĩ tha Jehova matu-inĩ. Ngai na twacoka kũrĩkĩrĩria tũrĩ hamwe Mũrungu nĩ tha Jehova matu-inĩ. Ngai ngumo na ũgocini ciaku Jehova matu-inĩ. Ngai nĩ twagĩũka na kũrĩa Mũrungu wa Isiraeli, tũkĩhingũra meciria maitũ ma ngoro na mamũrĩ kĩgongona kĩa ma Jehova matu-inĩ. Ngai twetereire kumana na kũrĩa kĩgongona kĩa ma Jehova matu-inĩ. Ngai ũtũraga ndũharagĩrĩria metha ũtaharĩrĩirie rĩ kĩgongona kĩa ma, ona kĩrĩa kĩrĩrĩo Mũrungu wa Isiraeli Jehova matu-inĩ. Ngai na tondũ he kĩrĩa ũtũharĩrĩirie rũcinĩ rwega kĩgongona kĩa ma Jehova matu-inĩ. Ngai tũhoya kũrutwo nĩwe Mũrungu wa Isiraeli Jehova matu-inĩ. Ngai tũhoya gũkorektwo nĩwe Mũrungu wa Isiraeli, tũhoya Mũrungu wa Isiraeli gũtungatĩrwo nĩwe Jehova matu-inĩ. Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, ũkawarie na ngoro citũ Mũrungu wa Isiraeli, ũkawarie na ithuĩ kĩgongona kĩa ma Jehova matu-inĩ. Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagũtĩa na nĩ twatũgĩria rĩtwa rĩaku itheru, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahona twacokia ngatho. Amen, amen, amen.
nĩ ngatho mwĩroreri wakwa o rĩngĩ, na tũingĩra na rwĩmbo rũu rwa Reverend Lecho wa Kuria atĩ njũthĩrĩirie kabirũ karathimo rũngarũ. Rĩmwe tũkĩkũgerera rwĩmbo rũu rĩmwe roho wa Ngai nĩ akoragwo agĩcaya mũno nĩ ũndũ wa mawaganu maitũ, na roho nĩ tũkoragwo tũkĩũrio tũkĩrwo atĩ tũcũthĩrĩirie kabirũ karĩa karathimo rũngarũ wa andũ arĩa athingu. Muthenya wa mũthĩ hau ũrĩrĩ wĩ mũthingu kana ũratarĩrwo no ũmwe wa arĩa maratũma roho wa Ngai acaye. Ngai witũ heo goci. Na muthenya wa mũthĩ ndĩra tũgayane maandĩko marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea 5 tũkwambĩrĩria hau 1 na nĩ ngũthoma maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ atĩ igueni ũhoro ũyũ inyuĩ athĩnjĩri Ngai, thikĩrĩriai inyuĩ a nyũmba ya Israeli na mũtege matũ inyuĩ a nyũmba ya mũthamaki, amucira ũyũ nĩ wanyu, tondũ rĩ nĩ mũkoretwo mũrĩ mũtego kũu Mizipa na mũrĩ wabu ya gũtegana yarĩtwo o kũu Taboru. Ngai witũ aheo goci. Maandĩko maya makĩario nĩ Hosea warĩ mũcayo warĩ mũnene mũno nĩ tondũ nĩ mahinda marĩa Aisiraeli ona andũ arĩa mehokeirwo ũhoro wa ũthĩnjĩri na wa kũrĩithia ciana cia Ngai nĩ makoretwo magarũrũkĩire Ngai na magakorwo marĩ mĩtego. Ngai witũ heo goci. Ũyũ warĩ ũndũ na nĩkĩo maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩ thigiguai ũhoro ũyũ inyuĩ athĩnjĩri Ngai, inyuĩ mwĩhokeirwo ũtungata ũyũ nĩ Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, inyuĩ mwĩ hau mũrũgamĩte ithenya-inĩ wa kũrĩithia ng'ondu iria mwĩhokeirwo nĩ Jehova, kana o harĩa ũkoragwo hetwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai niwe ũraheo ũhoro ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ a nyũmba ya Isiraeli na tũrerwo tũtege matũ maitũ. Ngai witũ heo goci. Twinirwo na rwĩmbo tũrũ atĩ roho arĩ na maithori akĩrĩrĩra ngoro cia andũ arĩa maregete kũmwĩhoka. Ngai witũ heo goci atĩ nĩ tũregete kũmwĩhoka. Mahinda maya hĩndĩ ĩrĩa Paulo ahunjagĩria andũ kwĩ mahinda makinyire andũ acio nĩ mahonokire no nĩ makinyire handũ makĩriganĩrwo nĩ marĩ ahonoku, magĩteanĩria na makĩriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mekaga ma ũthingu magĩcokera maũndũ ma waganu. Na nĩkĩo maandĩko maya maratwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tũrerwo tũthikĩrĩrie na tũigue na matũ maitũ, nĩ tondũ nĩ tũtiganĩte na njĩra cia ũthingu, nĩ tũtiganĩte na maũndũ marĩa twekaga ma kũgocithia Ngai, rĩu tũreka o maũndũ ma waganu, nĩ tondũ maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũtuĩkĩte mĩtego. Ngai witũ heo goci. Na gũtuĩka mũtego rĩ, na nĩ ngwenda wĩyũrie mũthenya wa ũmũthĩ wĩ harĩa hothe ũrĩ ũreĩta mũkristiano we wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki, tondũ ithuothe tũrĩ ciana cia mũthamaki. Harĩa ũrĩrĩ waya gũkorwo nĩ ũtuĩkĩte mũtego. Ngai witũ heo goci. Na mũtego nĩ kĩ wĩkaga? Kĩndũ kĩrĩa tũĩ mũno nĩ tũĩ ũhoro wa mĩtego ya gũtega mbĩa na mĩtego ya gũtega nginya ciĩtagwo ici huko. Ngai witũ heo goci. Kwa gũkorwo kwanyu ndũrĩ wona mũtego wa huko, no nĩ mũtego wa mbĩa. Mũtego wa mbĩa wĩigagwo handũ nĩgetha attract kana nĩgetha ũnyite mbĩa. Ngai witũ heo goci. Tũya gũkorwo tũkoretwo twĩ mĩtego ya kũhĩtithia andũ a Ngai. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ heo goci. Mũthenya wa mũthĩ harĩa ũrĩrĩ wĩ mũtego korwo nĩ wotegaga andũ a Ngai, nĩ woragiria ciana cia Ngai cithi na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire. Atĩ maandĩko ma Ngai magĩtura tuikare na ũthingu na ũhoro wa ma, we ũramera ũhoro wa kũhenania, ũramera kũmagucĩrĩria na maũndũ matarakenia Ngai. Ngai witũ heo goci. Ũguo nĩguo twĩkĩte, na nĩkĩo maandĩko ma mũthenya wa ũmũthĩ maratwarĩria, na maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ atĩ mũkoretwo mũrĩ mĩtego kũu Mizipa na mũrĩ wabu wa gũtegana yarĩtwo o kũu Taboru. Ngai witũ heo goci. Nĩ gũtegana tũrategana. Maũndũ marĩa tũreka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ marattract kana nĩ maronania Ngai ũrĩa tũratungatĩra. Kũngĩkinyanĩra we nĩ wĩtanĩtio na Jesũ Kristo na wa nyũmba ya mũthamaki rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa gũtegana kana tũgakorwo tũrĩ mĩtego rĩ, maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩrĩrĩ Ngai nĩ wendo. Wĩ harĩa ũrĩ na harĩa ũrũgamĩrĩire rĩ, ũronania mbica ĩhana atĩa? Nĩ ũronania wendo ũcio wa Jesũ Kristo. Ngai witũ heo goci. Ngai arotũteithia na tũgĩe na ũhoro wa gũkũrana. Rĩmwe nĩ ndĩrakinya handũ ngaigua ruo mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ. Nĩ tondũ mawaganu mahinda maya nĩ ta kwĩna roho ũrekereirio wa mawaganu, no ona andũ a Ngai makinyĩte handũ makeriganĩrwo, ona matirekũrana, ona angĩ matimenyaga kana nĩ makorwo marĩ ahonoku. Ngai witũ heo goci. Nĩ ihinda rĩaku mũrũ na mwarĩ wa ithuĩ twĩ harĩa ũrĩ.
Agikorwo ni matitherũ we ni honokete na ni witanitio na Jesu Kristo na wa nyumba ya muthamaki, ole wako wituirie mithiire yaku, kana ukoragwo wi kihingo gia kuhingiriria andu aria angi. Ngai witu arahe orogoci ati we ni uhunjagia uhoro wa wendo, no wendo ucio wi thiini waku. Kiria ndirahunjia muthenya wa muthi ni grace, ni kironekana thiini wa mithiire-ini yakwa kana thiini wa muturira wakwa ri, ni kironeka kana no kugemagemia. Hena rwimbo rungenagia muno: inyue muriaga ng'ondu cia ithe witu, muthinjaga iria noru thiini wacio, mukehumba nguo cia guoya wacio, ciĩko cianyu nĩ ikamũtuĩra cira, na mĩoyo ya arĩa mwanahĩtithia. Ngai witũ aheo goci atĩ ciĩko cianyu nĩ ikamũtuĩra cira. Mũini wa rwĩmbo nĩ athire na mbere akaina: na inyuĩ mũrenda kwendwo mũkenie ũũ, tondũ mwaunjia mwangemagemia ndeto mũkenia andũ. Tũrahunjia nĩgetha tũkenie andũ kana tũkenie Ngai? Rekei tũtige kũ-fake the word of God. Rekei tũtige kũ-fake ũkristiano ũrĩa ũrĩ thĩinĩ witũ. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa ciugo ici rĩ, nĩ ndĩreciragia tũrĩ ta kristiano kwĩna tũgoti twĩkĩrĩte kana twĩna nguo twĩkĩrĩte, na nĩgetha ũtungata ũyũ wa Jesu Kristo kana ũtungata ũrĩa tũratungatĩra Ngai naguo ũtuĩke wa gũkinyanĩra, no nginya tũrĩtuĩka a kwĩyaũra. Na tũgoti tũu nĩ tũrĩkũ? Nĩ twĩhumbĩte tũgoti twa mwĩtĩo, nĩ twĩhumbĩte tũgoti twa wĩiru, nĩ twĩhumbĩte tũgoti twa njuko, maganu mothe twĩhumbĩte tũkuo tũu tuothe, and yet we are Christians. Ngai arotũteithia. Rekei tũtige gwĩka maũndũ kana tũtungatĩre Ngai nĩgetha tũkenie andũ. Okorwo nĩ Ngai tũgũtungatĩra mũthenya wa ũmũthĩ, reke tũtungate nĩ Ngai tũratungatĩra, no ti nĩgetha twendwo nĩ andũ kana tũmakenie. Aca, andũ ũyũ ũrĩa twamakenie gũtirĩ na ngerenwa. Ngerenwa ĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Kũu nĩkuo marĩhi maitũ marĩ. Nĩ ũkũrumwo nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ ũkũnyororio ona kwĩna maũndũ maingĩ ũgwĩkwo nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai, but nĩ ihinda we stand. Ti ihinda rĩa gũkua ngoro ona kana wa gwĩciria marauga atĩa, no tua matua makũrũgama na ũthingu na ũtheru. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ: nao arĩa maregi watho rĩ, nĩ gũkĩrĩrĩria makĩrĩrĩirie gũtonya ũragani-inĩ, no niĩ naniĩ wa kũmakania, no niĩ naniĩ wa kũmakania othe. Ngai witũ aheo goci atĩ nao arĩa aregi watho nĩ arĩkũ? Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarĩrĩria kiugo gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũregete watho. Ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩte kũrũmĩrĩra maathani 10 ma Ngai. Nĩ tondũ ũcio nĩguo watho wa mbere. Nĩ tũmaramarũmĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Harĩ o rĩrĩ, nĩ ũrarũmĩrĩra watho wa Ngai? Kana tũrĩ amwe arĩa tũragemagemia ndeto tũkonie andũ, no ti tũkenie Mũtũmbi? Ngai witũ arotũteithia. Ma nĩ mahinda ma marigĩrĩrio na nĩ mahinda mena maruo maingĩ mũno, nĩ tondũ nĩ magũka. Tondũ maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩ mahinda macio ma marigĩrĩrio nĩ gũkagĩa na anabii a mathara arĩa magoka mehananĩtie na kiugo kĩa Ngai, no ũhoro wa mũndũ ũgakorwo wĩ thĩinĩ wao. It is upon us. We wĩtanĩtio na Jesu Kristo tũgarũrĩre mĩthiĩre itũ. Ti thĩinĩ nĩ tumĩte njĩra-inĩ cia Ngai, ona nĩ tũgarũrũkĩire Ngai, ona tũrathomerwo kiugo o mũthenya, no ciĩko citũ rĩ, tũreka atĩa? Ona tũtingĩ-attract andũ moke kwa Ngai. Kwĩna andũ mena kũhunjia manyoteire na makahũtĩra maũndũ ma ũthingu, na nĩ manyoteire ona kiugo kĩa Ngai, no ithuĩ tũhetwo mandate kwa ihinda rĩrĩ, tũreka atĩa? Ona tũtingĩ-magucĩrĩria, tũtuĩkĩte mĩtego. Handũ ha kũmatwara makuhĩrĩrie Jehova, ithuĩ nĩ ithuĩ tũramaruta wega-inĩ wa Ngai mũno makĩria, na nĩ ithuĩ twĩtĩtwo. Ngai arotũteithia na atũiguĩre tha. It is so unfortunate and it is so painful. Nĩ tondũ tũihũrĩtie ũhinga thĩinĩ witũ, tũihũrĩtie maheni thĩinĩ witũ. The true gospel, we don't have it. Na nĩ mahinda mangĩ, we ũthikĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, we ũnyendoreire mũthenya wa ũmũthĩ, as truly you are saying that Christ is Lord and Savior, hunjia ũhoro wa ma, hunjia ũthingu na ũtheru, no tweherie ũhinga.
tukuo tuhumbite tuohingari tueherie no tungata uyu uri kinyanira riria turieheria na riria turiaura tukuo tuhumbite kiwi tuheo goci ni tondu Aisiraeli ayari ni gukinya makinyire handu makigarurukira Ngai na nike nguri undu umwe andu aria magarurukagira Ngai ti aria matamui ni aria mamui ni tondu Aisiraeli gadire cia gukorwo kuria Ngai amarutite ciama iria aringite na andu aya a Isiraeli ni ekete maundu manene na makona na maitho mao no magakinya handu makariganirwo ni Ngai ucio agwikire maundu manene ni akurutite kundu kunene ni akuruwireire mbara nyingi no handu hakurugama ri what are we doing tutwikite mitego na ihingo tukahingireria andu aria angi agikorwo uramenya wi kihingo and yet you are not ready kugarurukira Ngai eherera aria angi maingire agikorwo wi mutego ri na ni uretania na Kristo amba wehehere aikorwo ni andu kota kugarurira aikorwo ni andu kota gucokerera Ngai nigetha urekererie aria angi aria manyotire na makahutira maundu maya ma uthingu Ngai ambia matungatire na amarute Ngai witu atuteithie ni hinda ritu ria kuruta na ria kumemerekia injiri ya Ngai no ti kuhukia kana kunina no nikitureka matuku maya ni kunina tuninite wira wa Ngai turugamaga kiumia o muthenya hindi ciothe tuona kanya turahunjia horo wa wendo wa Ngai do we have that love in us twina wendo mariko ma Ngai matwiraga atiriri ati ingikorwo ndiri na wendo thiini wakwa ri I'm nothing before God ati ingikorwo ndiri na wendo thiini waku wikindu hatari mbere ya maitho-ini ma Ngai no ni turahunjia wendo o muthenya rekei twaure tukuo twikirite tuohinga rekei tuhunjie the true gospel ya Yesu Kristo niyo rafatarania matuku maya not tiko fake ni tufikite kwa hinda inene but it is the high time tutige ku fake tuhunjie the true gospel na maliko maya makiri wa mosi maiga kiaririo ni Ngai ri ni undu wari na ruo muno ni tondu ona twainirwo rwimbo twero ati roho ari na maithori akiririra ngoro iria ciagite kumwihoka ni tondu tithe no tugarurukire Ngai ni tumite njira-ini cia Ngai mithiire itu gutire handu iragocithia Ngai ona tutingiriririo Ngai witu arotuteithia maandiko ma Ngai magathi na mbere makauga atiri gatumbe tura thiini wa Hosea 2:3 muhari wa 2 Amos 2 muhari wa 3 Amos 2 muhari wa 3 maandiko marauga atiri no inyue onyi munyitanite ni inyu mihiriga-ini yothe ya thi tondu ucio ri nimuheritheirie mawaganu manyu mothe Ngai witu heo goci ati ni tuheritheirie mawaganu-ini maitu mothe ni tuingirite mawaganu ma mithemba mingi nguraga mundu ungi rucini atiriri ni hinda ritu we uramenya ati uharukagia Yesu Kristo ni wamutuire kabuti umuharukagia muthenya wa kiumia ni tondu ni urathi thiini wa nyumba ya Ngai no ukiuma thiini wa nyumba ya Ngai utiga wacuria kabuti ti Yesu Kristo haria gate-ini ugathi gwika mawaganu maria mothe ureka Ngai witu heo goci tutu magoti turekira twa ku fake ati ngionekana ndi thiini wa nyumba ya Ngai ni honokete muno no ndarikie kuringa frame ya thiini wa kigongona kia Ngai mawaganu mothe mathi ni nie number 1 Ngai ni arakarite muno ni undu witu Ngai ndakenete ni ithui no ni mahinda tutue matua ma kugaruruka na tucokerere Ngai ni tondu maandiko ma Ngai marathi na mbere magatwira atiri tungithoma thiini wa ibuku ria Thaburi 90 muhari wa 8 maandiko ma Ngai marauga atiriri muhari wa 8 mawaganu maitu we ni amaigite mbere-ini ni mawaganu maitu ni umoigite o mbere-ini yaku mehia maitu maria mahithe ugakimoimiria o utheri-ini wa githithi giaku Ngai witu heo goci ona tuwika mawaganu maya mothe tureka maandiko ma Ngai marauga ati ni amaguritie amaigite oro mbere-ini citu taru ungiwa gicicio muthenya wa muthi uthi wirore ri niki wonaga mbica yaku na ngikorwo we mundu ucio mwaganu ira turariria muthenya wa umuthi ri tathi wira na gicicio muthenya wa umuthi unjire kiria kuona hau ri ni kindu kingikenia Ngai kiria ukuna gicicio-ini it's an experiment igukuhe no tue matua
he ndimwe ndungate mo ya Ngai yekiri oguo andu ni makinyite handu magokirira wira wa Ngai muno na magokirira nginya ndungata cia Ngai na muthenya umwe akiuga ati ni akwenda andu macokerere Ngai na merina ni akwenda kumonia no uthukio thathukia thi nyumba ya Ngai na agethia gietha carton agekira gicicio haria thiini akimera o mundu athina tani yake akirora kira gi carton ni kiria ukuona nikio kirathukia nyumba ya Ngai. Ngai witu hayo goci tawe yuri etiriri monire ki onada ko experiment tonthi turaririo muthenya wa muthiri ni ithi twaganite ni ithi tutikite ruciaro ruru ruri mbugi matu uthu wikire gicicio handu wambe wirore nigetha wire mwathani etiriri u no mundu urathukia wira waku u no mundu uracambithia ritwa riaku nigetha riu wambiririe kuhera tucokerere Ngai ma ni mahinda mona mogwati maingi muno na do the generation that we are raising. It is my prayer hari hwale modira hoya Ngai that he may raise a generation among us, a generation that shall not be ashamed of the word of God, a generation iria ekuhunjia na manati theru not ko fake. Ngai ore igwe hoya riu ati korwo Ngai no aigue alays andu gatagati-ine gaitu aria makomutungatira na manati theru aria maramenya ni kumathiete na aria maramenya ni kimareka no tutige ku fake ni tufikite kwa ihinda inene muno na nikio roho wa Ngai ni ararira ni tondu wa mawaganu matwikite nikio roho wa Ngai aracaya ni tondu ti theru gutire kundu tuthiete na nigetha tungatwa wa Ngai ukinyanire reke inde mwira wa pendwa kwina thogora na kwina matio ma gutua ni tondu hindi ya Ngai ari kuoneka hi waya guciria mawaganu maria mothe wikaga mationekaga kana ndoikaine ona muhunjia waku ndakuonaga no riri Ngai arauga ati akumaiga mbere itu na ni ari maumburania utheri-ini hindi ya uriumburania na ndia marigo mbere yaku ri ni ukametiria before it reach that time ni hinda ritu tucokerere Ngai ni hinda ritu tutigane na mawaganu macio mothe tureka nigetha turugame na nigetha tungata wa Ngai ugacire andu mandiko ma Ngai ni mathire makauga matiriri ni njo Efraimu ninge ndikihithitwo Israeli ati niyo Ephraim no ndakihithitwo Israeli ni tondu gutire handu ngihota guthi onaha wihithio thio wa Ngai na hindi ciothe hindi ria ureka undu ria wothe ureka kana wi wika kana wi handu kirindi-ini umenye ritho ria Ngai no wihithia andu muhuro wa riua no gutire hindi ungihota kuhitha ritho ria Ngai waya gwiciria pastor waku ndakuonaga waya gwiciria ashirika aria uthia kuhunjiria matikuonaga no nduhithite ritho ria Ngai. Ngai witu hayo goci na nikio arauga ati mawaganu ma mothe ni akumaiga mbere itu na ni akumaguria utheri-ini ati tumdahithitwo Israeli amua Efraimu ri riu ni uhurite umaraya nake Israeli ni guthuka agithukite. Ngai witu hayo goci ati maundu maya mothe tureka tutimehithite uthini wa Ngai. Ngai ni warona ari giti-ini giake kia uthamaki ati ni ithuĩ turecukirwo uhoro wa kuhura umaraya na mawaganu umaraya ta umaraya wa guthi kwagana na kuunja umaraya ni wa mithemba mingi kuri nginya umaraya wa kanua ati tuhurite umaraya wa gutwika ati ithuĩ ni ithuĩ twaragirira ndungata cia Ngai muno ithuĩ ni ithuĩ tukoragwo na hinya na uhoti na energy nyingi muno ya kwaririra nginya andu a Ngai. Ngai witu hayo goci na ni ithuĩ tuonaga aria mareka wega na aria matareka wega tuikiritie mawaganu-ini maya mothe. Ngai arotuteithie na tuiguire tha hari rwimbo rumurinitwo ni Dennis Mutara ati uyu ni undu ri thoni ona wa kugegania mundu kuruta wira ati ni muhonoku na waganu-ini ario kuo mutikorwo ni inya korwo murwo ni thayo ni tondu kiboko kiao kiho ni Jehova maigire. Ngai witu hayo goci ngenaga muno ni tondu Ngai ni ahuthagira andu a mithemba mingi ni tondu hinda riu ni ahutharia Dennis Mutara ni tondu titheru wa mawaganu maria mothe mari thiini wa thi. Rekei tutige kufika, rekei tuhonoke uhonokio wa ma, rekei tutige gutuika ihingo ni tuhingitie andu aingi but it's the high time tuamuke. Ngai witu hayo goci ni hinda ringi twarahuke na tucokerere Ngai tutigane na mithire ya waganu. Ninginaga ni ndo mandiko mari thiini wa 2 Chronicles chapter
7 and verse 14. Maandiko ma Ngai maugaga atiriri ati nao andu akora metanĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩgatigana na mĩthiĩre yao ya waganu manjokerere na mamathie macoke mahoe nĩngamaigua ndĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene na nĩngahonia bũrũri wao. Ngai witũ aheo goci. Ati maruo marĩa mothe tũragerera mahinda-inĩ maya rĩ nĩ ũndũ wa mawaganu maitũ. Maũndũ marĩa mothe tũrona mena ruo mena magigi ona mbara nyingĩ citumĩte thutha rĩ tũraciona nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Nĩ tondũ nĩ tumĩte njĩra-inĩ cia Ngai. Nĩ twagĩte kũmakana tũkaga kuonera ona kiugo kĩa Ngai nĩ tũkĩagĩire handũ ona thĩinĩ wa ngoro citũ. Ngai witũ aheo goci. No maandiko ma Ngai nĩ maratwĩra very clear ati nao andũ akora metanĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩgatigana na mĩthiro yao ya waganu. It is the high time tutigane na mĩthiro ĩyo tũrathiĩ nayo ya waganu. Tutige gũthiĩ na mĩthiro ĩyo tũrathiĩ nayo ya maheni. Tutige twĩyahũre tũkuo tũu twĩhumbĩte twĩyahũre tũbuti tũu twĩhumbĩte twa mawaganu na tũkaĩre Ngai. Tarĩu nĩ tũrateta mũno na tũtega mũno tũkiuga tũkĩnegena mũno about the politicians na maũndũ marĩa mathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ona ma politics. But where you are, have you prayed your Lord? Nĩ rũrũ rĩkũ prayĩte? Kwa gũkorwo wĩ hau no kũnegena ũranegena. No mawaganu maya magĩkĩka rĩ nĩ ũhetwo chance no kaigua hau ũrũgame ithenya-inĩ nĩgetha ũrĩrĩre ndungata cia Ngai nĩgetha andũ kũrĩa maumĩte njĩra-inĩ cia Ngai macokerere Ngai. No kũnegena tũranegena no tũtirera andũ ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkorwo tũgĩconoka nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩra andũ atĩ nĩ mahinda ma marigĩrĩrio macokerere Ngai. No nĩ ihinda ritũ rĩa kũrũgama na tũcokerere Ngai. No ti ihinda rĩa kũbĩki kana rĩa gwĩtua nĩ rĩa kũrũgama. We go back to God. Na nĩgetha tũrĩrĩre no bũrũri witũ tũrĩrĩre thĩ yothe na nĩgetha ona mawaganu marĩa makoretwo marĩ kuo rĩ matuĩke ma gũkinya mũthia. Kwĩna ihinda nĩ manegena mũno atĩ nĩ kwagĩa na ngigĩ. No citiarĩ hau nĩ tondũ wala ũguo no nĩ ũndũ wa mawaganu marĩa maihũrĩte thĩ. Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa matu-inĩ agacũthĩrĩria kona andũ aya akwa rĩ nĩ maumĩte njĩra-inĩ ciakwa. Waganu ũyũ nĩ ũtuĩkire too much akarerekereria kĩndũ nĩgetha hihi twaya gwĩcokera tũcokerere Ngai. Kũrokire kĩng'ũki gĩa corona tũranegana tũraria maũndũ maingĩ no rĩrĩ nĩ tũreyũririe kĩũria. Rĩmwe nĩ tũragia ciũria atĩ maũndũ-inĩ maya tũragera kana maũndũ maya tũrona rĩ kwaya gũkorwo rĩ tumĩte njĩra-inĩ cia Ngai. Nĩ hinda Ngai aratwarĩria arĩa tũcoke njĩra-inĩ ciake. Ngai witũ aheo goci. Rekei tũtige andũ gũtuĩka andũ a kũhiũkaga to judge kana gũtua cira. No nĩ tũcoke magomano-inĩ ma njĩra twambe tũmathiĩ kuma kũrĩ Ngai. Nĩ tondũ ti-itherũ Roho wa Ngai nĩ arakarĩte na arĩ na maithori. Nĩ tondũ nĩ twagĩte kũmwĩtĩkia. Nĩ tũmwagĩire handũ thĩinĩ wa ngoro citũ na no tũratunga. Ngai arotũteithia. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ ciĩko ciao rĩ itingĩreka magarũrũkĩre Ngai wao tondũ thuti cia kwĩrirĩria ũmaraya thĩinĩ wao na matiũĩ Jehova. Ngai witũ aheo goci. No ririkane nĩ Isiraeli ũrarĩrio maũndũ maya. Nĩ mwana wa nyũmba ya mũthamaki ũrarĩrio maũndũ maya. Na Mũisiraeli ũyũ rĩ nĩ ũrĩkũ? Mwana ũyũ wa nyũmba ya mũthamaki rĩ nĩ ũrĩkũ? Ithuĩ tũrĩ ciana cia nyũmba ya mũthamaki. Nĩ ithuĩ twamũrĩtwo na ithuĩ twĩtĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ. No rĩrĩ thuti cia kwĩrirĩria maũndũ marĩa mataragocithia Ngai. Tũkerirĩria o maũndũ ma waganu. Tũkerirĩria kana kũrĩa Ngai amarutĩte na maiko marĩa Ngai akĩte makambĩrĩria kũingĩra mawaganu. Ona ithuĩ harĩa tũkinyĩte nĩma nĩ twahonokire. Ta rĩmwe nĩ njĩkaga ithabu ũngĩona mũndũ ũrĩa wahonoka ta mũndũ wahonoka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ akoragwo na merirĩria maingĩ mũno na matanya maingĩ mũno. No as time goes rĩ kwĩ mũndũ ũhonoka nĩ tondũ nĩaigua atĩ nĩ mahinda ma gũcoka kwa Jesu Kristo. No nĩ tondũ nĩona Jesu nĩ taikarire mũno ihinda rĩake rĩgakinyĩra gũcoka rĩ akerirĩria gũcoka waganu-inĩ kũrĩa arutirwo nĩ Ngai. Ngai witũ aheo goci. Na ithuĩ nĩ thuti tũgĩte nacio cia kwĩrirĩria maũndũ marĩa mataragociria Ngai, cia kwĩrirĩria ũmaraya, cia kwĩrirĩria o gwĩka maũndũ ma waganu ona tũkagĩra Jehova handũ na thĩinĩ wa ngoro citũ. And yet we are Christians. Tũrĩ ciana cia nyũmba ya mũthamaki. Ngai witũ aheo goci. Maũndũ maya nĩ gwĩka twĩkĩte. Nĩ ithuĩ tũrarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũmekĩte. Ti andũ acio mena hau mararĩrio. We ũnyendori nawe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ
nä ithuä tå rarä rie ciugo ici wä thuthurie na wä cå ranie ciäko ciaku rä nä irakenia Ngai kana nä kå mwambithia iramwambithia må tharabainä rä a kerä maå ndå marä a å rä ka må thenya wa må thä rä nä marakenia Ngai. Ngai witå arotå teithia. Tarä it is unfortunate må thenya å gä ndaiguire Pastor Monica akiuga haha atä andå marerwo å horo wa mä humbä re no mageka atä no gå complain nä kä nä tondå nä kwä rirä rie twä rirä irie maå ndå ma waganu nä kwagä ra twagä ire Jehova handå thä inä wa ngoro citå. Ngai arotå teithia tå må mathie na marati therå na nä kä o ndakwä ra it is my prayer that God may raise a generation that shall not be ashamed of the word of God. Atä generation ĩtagaconoka kuga Jesu nĩ mwathani nĩ tondũ ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wao. Generation ĩkũhunjia the true gospel without faking. Generation ĩngĩrirĩrio nĩ andũ atĩ nĩma no mauge mũndũ fulani atungataga Ngai ũrĩa mũtũũre muoyo na nĩ ndĩrirĩirie. Ati a Kristiano tũgĩtarwo a Kristiano aratũtĩkĩtie Ngai na manati therũ ta thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri ũngenagia mũno nĩ tondũ a Kenya a Kristiano nĩ aingĩ kũrĩ andũ arĩa matarĩ Christians. No ũgakora atĩrĩrĩ atĩ mũkristiano na mũkristiano ũrĩa ũngĩ matingĩrĩanĩra nĩ tondũ ndini ciao ti imwe. Ngai arotũteithia ndini gũtirĩ handũ cigatũtwara. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku nĩkĩo gĩkahotana no ti ndini. Ndũgathi matu-inĩ ũkore handĩkĩtwo Theophilus Church no kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku nĩkĩo gĩkahotana. Ũguo thĩinĩ wa ũndũ wothe ũrĩa ũreka ũtungata ũrĩa ũratungata naguo reke wonanie Ngai reke wonanie Jesu Kristo. Nĩ tondũ ndũgathi kũũria ũhoro wa Theophilus makoragwo mũrĩ members aigana. Ndũgathi kũũria Theophilus kwarĩ na kwaya master aigana kana kwarĩ na akwaya aigana. No kĩrĩa gĩakorwo thĩinĩ wa ngoro yaku nĩkĩo gĩkahotana. Ngai witũ agocwo. Nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa maandĩko nĩ makoragwo maugĩte wega mũno atĩ each and every knee shall bow before God. Atĩ iru o rĩothe nĩ rũgaturio mbere ya Ngai na matiko maspecifyĩte atĩ rĩa bishop rĩa reverend rĩa archbishop rĩa leader na every those titles atĩ rĩtigaturio but each and every knee shall bow before God. Na angĩkorwo iru rĩothe nĩ rĩgaturio mbere ya Ngai rĩ mathia ũthamaki wa Ngai. No ririkane nĩwe wetirwo ti inyuĩ mwetirwo. Wona wagia with that word atĩ nĩ niĩ ndetirwo ti ithuĩ twetirwo ũmenye atĩ we nĩwe wetirwo no tigane na waganu. Wĩikare ta kwenda kwa Ngai ũtungata ũyũ nĩ ũgũthiĩ hanene. We are going far. Wona twahunjia no ma no thingu wona tũikara na ũhoro wa ma no thingu. We are going far. Tũtue matua ma kwaũra tũkuo tũu twĩigĩrĩire rekei twaure rekei twaure. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ ona mwĩgerero wa ngoro wa Isiraeli nĩ umbũraga ũhoro wake o ũthiũ-inĩ wake. Nĩkĩo Isiraeli na Ephraim makĩhĩngwo wĩhi-inĩ wao ona Juda nake agĩkĩhĩngwo hamwe nao. Ngai witũ aheo ũgooci atĩ mawaganu maitũ matuikaraga mbere. Ngai witũ aheo ũgooci maũndũ marĩa mothe tũreka matuikaraga mbere itũ na nĩ magũtũma tũhĩngwo na nĩ magũtũma tũcemanie na mbara nyingĩ na maruo maingĩ nĩ tondũ wa kwaga kũrũgama. Ngai arotũteithia. It is so unfortunate. Reke tũheo rwĩmbo. Reke tũheo rwĩmbo ndagĩka ĩmwe. Ingwe ki
Maliko magai magathi na mbere makauga atiriri twakitwe muhari wa ithathatu ati nao ni magathie na ndoru ciao cia mburi ona ndoru cia ng'ombe magicarie Jehova no matikamuona nieheretie hario Ngai aheo goci. Nima nitukwingirania na mawaganu maya mothe tukwingirania namo no kwehingo tugathi gucaria Jehova no tutikamuona kwini tukageria kumukaira ona tuthie na indo cia kumurutira magongona ona tuthie na mihothi na icingi citu no tutikamuona ni tondu ni agakorwo akwehereire gutiri undu muru na wiruo ta Ngai angikuherera. Ngai angikuherera muthenya wa umuthi umenye uhana ta mugunda utari muirige na hindi ria tui mugunda wirigagwo nigetha wakurira indi citigatonye thiini wa mugunda ucio mugunda wi mwiriga ona ungiko handite kindu gitingithukio nginya ni thu ona ng'ombe cingigira kana ona nguku. Ngai witu aheo goci. Hindi ria Jehova akweherera ukoragwo uhana ta mugunda utari na ruirigo ati kindu giothe gioka gutiri kindu gitangikuhamu. Ngai witu aheo goci. Tutikiriri gukinya mahinda maya makwehererwo ni Ngai witu ati hindi ria tukamucaria twage kumuona na niki giguturaihanĩria nake na niki gigutwamũrania nake ati twamũranĩtio na Ngai witu kana tũranĩtwo na Ngai witu nĩ ũndũ wa mawaganu maitu. Ngai witu arotũteithia nĩ tondũ kwĩ hĩndĩ maandĩko maratwĩra ati kwĩrĩ tũkamũcaria na tũtikamuona. Ũrathi kũcaria Ngai no ndũkamuona na ihinda rĩrĩ nĩ ũhetwo kanya ati mũmũcarie nigetha mũmũcarie hĩndĩ ĩrĩa angĩonekana nĩ tondũ nĩ mũkũmuona. Mũmũcarie rĩrĩa angĩonekana nĩ mũkũmuona. Ngai witu aheo goci. Ũguo mahinda nĩ mokĩte wona twetikira mawaganu maya maitu waganu uyu witu tuingiranĩtie naguo twetikira utukuwe kwĩrĩ tugacaria Ngai na tutikamuona kwĩrĩ tukageria kumukaira tugerie nginya kwehinga kuria na kunyua no tutikamuona nĩ tondũ nĩ agakorwo atwehereire biũ. Ngai witu agocwo nĩ agakorwo atwehereire tutanakinya maruo-inĩ macio makwehererio ruirigo tutanakinya ruo-inĩ rũu rwa gukorwo tutarĩ nginya na security. Lekei tucoke njĩra-inĩ cia Ngai. Lekei tuyamũrane na mawaganu ma mĩthemba yothe tucokerere Ngai. Njugire we wambanĩria na ithuĩ na gĩkeno tũrĩ thĩinĩ wa metha-inĩ ya kiroho harĩa tũkorwo tũgĩtĩra for Pastor Monica wa Kuria na handũ-inĩ hake njĩtagwo Grace. Njugire tweherie tũbuti tũtũ twĩkĩrĩte twa waganu tubuti tũtũ twĩkĩrĩte twohinga twawĩru twa mwĩtũgerio tũrĩa tũgũtwamũrania na Ngai witu nĩ tondũ wona twaga kũigua twagũtwaũra kwa ihinda rĩrĩ kwĩrĩ tũgacaria Ngai na tũtikamuona kwĩrĩ tũkageria kũhoya ũkahoya mahoya na gũtirĩ handũ marathi. Ngai witu aheo goci. Ũkĩhinga kũrĩa na kũnyua no gũtirĩ ũndũ ũrekĩka gũtirĩ na any change kana any transformation. Hĩndĩ ĩyo Ngai agakorwo atwehereire kana arĩkanĩtie na ithuĩ nĩ tondũ rauga nĩ tũgathi nginya na ndũru citũ na ngwĩciria ndũru cimathiaga nacio nĩ cia magongona makĩgeria gũthi kũrutĩra Ngai magongona no matiramuona. Ngai witu aheo goci. Rĩrĩa tũikarĩte kwenda kwa Ngai nĩ tũheagwo kĩndũ gĩtagwo rũirigo na protection. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno matangĩgũkinyĩra wĩrĩ thĩinĩ wa Ngai kana wĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo no hĩndĩ ĩrĩa wehererio rũirigo ũmenye nĩho mũici wothe enda kũhetũkĩra handũ fulani ũkaga akahetũkĩra harĩwe. Mũndũ wona athi wona kana ũrĩu wake akahetũkĩra oro harĩwe nĩ tondũ ndũrĩ na rũirigo. You are not protected. Tũtikĩende mahinda maya makinye. Rekei tũcokerere Ngai witu. Rekei twaure tũkuo tũu twĩhumbĩte twaũra thoni nĩ tondũ nĩ kwĩhumba twĩhumbĩte. Ũtungata ũyũ wa Ngai ũrĩrĩkie gũkinyanĩra wona twetĩkĩra gũtwaũra harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa ũratungata naguo. Rekei tũtue matua ma kwĩyaũra na maũndũ marĩtuĩka ma kũgacĩra twetĩkĩra kwĩyaũra tũkuo tũu twehumbĩre. Angĩ ũtungata wagaga gũkinyanĩra nĩ tondũ nĩ metĩkĩrĩire family mũno nĩ mekĩrĩire athuri magĩkĩrĩra ciana magĩkĩra biacara ciao mũno makĩaga kuona Ngai.
Muthenya ũngĩ tũrathomire maandĩko ma Ngai tũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ tũkĩrĩrĩria tũraharũra mũkĩrĩa ũhoro wa irathimo iria ciumanaga na kũrĩ Ngai-rĩ, atĩ nĩwe wombire mweri na njata na indo iria ciothe ikoragwo kuo, no tũtikanacinamĩrĩre kana tũcihoe. Ngai witũ aheo goci. No nĩkĩ twĩkĩte? Ngai agatũrathima, no tũkainamĩrĩra indo iria atũrathimĩte nacio, tũgatuĩka a gũcihoya, cigatuĩka mĩhianano. Mũhianano to rĩrĩa ũrĩthi kũhoya ngoma, atĩ wone ngoma nĩ wore wathi kũinamĩrĩra. Amwe nĩ twatuire athuri aitũ tũkaitũngĩ, amwe nĩ twatuire ciana citũ tũkaitũngĩ, angĩ tũgĩtua biacara citũ tũkaitũngĩ, cigĩtwamũrania na Ngai. Tukiga family citũ mbere ya Ngai, tukiona maũndũ maitũ mbere ya Ngai, tukituĩka kũrĩhanĩrĩria na Ngai. Mwaganu ma mĩthemba ĩno yothe, rekei twĩyaũre tũkue tũtũ, rekei twĩyaũre family ici citũ, rekei twĩyaũre biacara ici citũ, ici citũracirenda gũtũtigithũkania na Ngai-rĩ, rekei tũciyaũre. Tũkue tũtũ twahinga twekĩrire, rekei twĩyaũre, nĩgetha ũtungata ũyũ wa Ngai ũkinyanĩre, na nĩgetha tũkinye level ya Ngai arenda gũtũkinyia. God is ready to take us far. No tũtirĩthiĩ that far twĩna tũkue tũtũ twĩigĩrĩire, tũtirĩthiĩ far na tũmaũndũ tũtũreka twa ngungo tũgĩciria Ngai ndaratuona, no aratwĩra atĩ maũgano maitũ aratũiga maiga mbere itũ nĩ akũmaumbũrania. Na before ũkinyĩte gũtirĩ kĩndũ gĩthoni ta ũmbũranĩtio nĩ Ngai, atĩ ũkoragwo wĩ harĩa mũraini-inĩ wa mbere wa ũtungata, no Ngai agokaga gũgoka kĩũndũ ũkaumbũranio ũkarigwo ũkũrora naku. Before we reach to that point, rekei tũcokerere Ngai, rekei twĩyaũre tũmaũndũ tũu tuothe. Nĩ tondũ wona twaga kwĩyaũra, maũndũ marĩa mothe twĩkĩrĩte mbere nĩ magũtwamũrania na Ngai witũ, na kwĩ hĩndĩ tũkathi kũmũcaria no tũtikamuona, kwĩ tũkageria gũkaya no ndagatwĩtĩka. Ngai witũ aheo goci. Tũkarĩra na tũrĩ na mbugĩrĩrio nene mũno, na mbugĩrĩrio nene mũno, no ndagatũigua. Gũtirĩ kĩndũ kĩrutwo gũthiĩ gũcaria kĩndũ ũcoke ũkĩage. Ũteng'eranĩtie na kĩndũ ũgakĩaga, atĩ tũrathiĩ gũcaria Ngai no ndangĩoneka, no nĩ atũhete kanya. Maya mahinda tũrĩ tũhetwo kanya, we have given an opportunity, atĩ tũmũmathiĩ na nĩ tũkũmuona. No the moment arĩtweherera ũguo, hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkageria gũcoka, twage nginya njĩra icokero. Ũguo rekei tũtue matua marũmu mũthenya wa ũmũthĩ, rekei tũtue matua ma kũrũgama na mana ti itherũ, tweherie hingo cio twĩragwo thĩinĩ witũ, tutungate ũtungata wa Jesu Kristo, the true gospel. Nĩyo arabatarania mũthenya wa ũmũthĩ. Okorwo nĩ harĩa wĩhokeirwo, if you are a worshipper, be a true worshipper. Okorwo we were praises, be a true praiser, not go fake. Ngai witũ aheo goci. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, no matikamuona, nĩye eheretie harĩo, nĩ kũgarũka magarũrũkĩte Jehova na wara, tondũ wa gũciara ciana itarĩ na kĩruka gĩtonyaine na Ngai, nako karũgamo-inĩ ka mweri nĩrĩo makahukio o ene hamwe na mĩgũnda yao. Ngai witũ aheo goci. Atĩ nĩ kũgarũka magarũkĩte Jehova na wara. Ngũrire gũtirĩ ũndũ ũngĩka wĩhithe ũthiũ wa Ngai, no wĩcirie wĩ mwara mũno ũgĩka maũndũ marĩa ũreka, ũgĩciria ritho rĩa Ngai rĩtirakuona. Rĩmwe tũthiaga to an extent atĩ nĩ ũrahitha mũndũ mũno, ũgetigĩra mũndũ kaga gwĩtigĩra Ngai, no ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, ritho rĩa Ngai rĩonaga handũ hothe. Niĩ no njage gũkuona, no ti ona no njĩhithe, no niĩ ndikaheana muoyo ũheanagwo nĩ Jesu Kristo. Ngai witũ aheo goci. Atĩ tũgũthiĩ tũhithĩte Jehova na wara, tondũ wa gũciara ciana itarĩ na kĩruka gĩtonyaine na Ngai. Wona twĩka mawaganu maya mothe, tũranwo na Ngai, tũgũciara ciana rũtarĩ rũruka rumanĩte na kũrĩ Ngai. Na rĩrĩa ũraciara kĩndũ gĩtaumanĩte na kũrĩ Ngai-rĩ, ndĩraugire ũhoro wa maciara ma nda-rĩ, nĩ kĩrĩa kiumaga thĩinĩ wa kũrĩ iroto na cioneki iria ciumaga thĩinĩ wa mũndũ. Atĩ nginya iroto iria irorota na cioneki iria wĩ nacio gũtirĩ handũ ciragocithia Ngai. Even they cannot make any impact.
Ngai witũ heo goci atĩ maũndũ-inĩ marĩa mothe ũreka gũtirĩ ũndũ ona ũngĩtherema. Reke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, nĩ maũndũ marĩa mũndũ areka atarĩ thĩinĩ wa ũngai rĩ. Ta rĩmwe ona niĩ ndanaikara thĩ ngaĩte kamũcemanio ngaramũtũrĩre wakwa hĩndĩ ĩrĩa ndĩ mũhonoku rĩ na rĩrĩa itarĩ mũhonoku rĩ, maũndũ marĩa mothe ndekaga rĩ, ta rĩu rĩrĩa itarĩ mũhonoku ndanathũkũma mũno na ndanona mbeca nyingĩ mũno, no mbeca icio ndingĩgũtarĩra ũndũ ona ũmwe ndĩndeka na mbeca icio. No kuma mahinda marĩa ndahonokire rĩ, nĩ mona nĩ ũgũthiĩ ũrute wĩra wa mbeca nini, no nĩ ũkona mbeca icio mũthenya wa rũciũ na nĩ ũkona kaũndũ wekire. No mahinda marĩa itarĩ mũhonoku rĩ, nĩ ma nĩ ndonaga mbeca nyingĩ, no ũgakora mbeca icio cirĩ nyingĩ rĩ, gũtirĩ ũteithio cirandeithio. Ndĩranyita mbeca nyingĩ, no nĩ tondũ citirĩ na Ngai rĩ, ona cingĩndeithia, ona gũtirĩ kĩndũ ũngĩona. Ũguo nĩguo ũgaciara maciaro marĩa mataumanĩte na ũngai rĩ, ona indo icio citirumaga nginya moko. Kĩndũ kĩu ndũngĩkĩona mũthenya wa rũciũ. Nĩ kĩndũ kĩa ndagĩka nini, kĩndũ kĩũkaga kĩhana ta kĩndũ kĩrombũrwo nĩ rũhuho, nĩ wenyitĩra mũthenya wa ũmũthĩ, no ũkahana ta guoka a wave ĩkahuruta kĩndũ kĩu gĩgathiĩ na ndũgakĩona rĩngĩ. Ngai witũ heo goci. Ũgakorwo wĩra ũrĩa wothe waruta nĩ wĩra wa tũhũ. Rekei tũtige kũruta mawĩra maya ma tũhũ, mawĩra matarĩ na maciaro, mawĩra matarĩ na kĩguni ona matangĩtũteithia. Ũndũ ũrĩa wothe tũgwĩka atarĩ thĩinĩ wa Ngai nĩ tondũ kĩrĩa Ngai aheanaga rĩ, na nĩ njĩraga andũ maita maingĩ mũno, irathimo cia Ngai citiumagwo thutha nĩ kĩeha kana maithori, na irathimo cia Ngai nĩ cia mĩndĩ na mĩndĩ. No thũkũme ciringi 5 mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ tondũ nĩ ndathime ciringi icio 5 irĩ nginya nĩ njiaro cia njiarwa ciaku, nĩ tondũ ciothe cieka ũndũ watuĩka wa gũtherema. No kĩrĩa wona gĩtarĩ thĩinĩ wa ũngai gĩtingĩtherema, gĩtingĩtũũra ona gĩtingĩonekana mũthenya wa rũciũ. Ngai witũ arotũteithia tũgĩe na ũhoro wa gũkũrana. Nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa ngĩmenya Reverend na mũmenye na ũhoro wa kĩgongona kĩa ũhoro wa ũthingu na ũtheru, na ũngĩikara thĩ you dig deeper about ũhoro wa ũthingu na ũtheru, ti kaũndũ ici na ti kaũndũ kanini, no kono twĩrirĩrie gũikara na ũthingu na ũtheru, we can go far. Tũngĩthiĩ handũ haraya mũno, tũtige gũtuĩka rũciaro rũrũ Ngai arauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũkamũcaria no tũtikamuona, nĩ tondũ mawaganu maitũ nĩ matwamũranĩtie nake. Tũrĩ ciana cia nyũmba ya mũthamaki. Harĩ rũmbũni rwitũ no Philip Kimani rũngenagia mũno atĩ nũcio mũgũgĩtiga irio metha-inĩ, hang'ire nda yake kĩara takataka-inĩ, nĩguo andũ akomekĩte makandirika, makerere mĩtino na gĩkuũ. Nũcio mũgũgĩtiga irio metha-inĩ, hang'ire nda yake kĩara takataka-inĩ, nĩguo andũ akomekĩte makandirika, makerere mĩtino na gĩkuũ. Atĩ nĩ kũrega tũregete njĩra cia Jehova, nĩ kũrega tũregete kũrĩra metha-inĩ ya mũthamaki, tũgathiĩ kũrĩa na kũu takataka-inĩ, tũgatiga wega ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, no tũgathiĩ kũmathia na kũu kĩara-inĩ. Ngai witũ arotũteithia atĩ hĩndĩ ĩrĩa wauma thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, rĩrĩa waga gwĩtĩkĩra kũrĩranĩra metha ĩmwe na mũthamaki, ũkĩerehere mũtino ona gĩkuũ. Nĩ tondũ rĩrĩa twaria ũhoro wa kwĩrigũrĩrwo, rĩrĩa watiganĩria Ngai na waga gũthiĩ na mĩthiĩre ĩragocithia Ngai, ũhanaga ta mũndũ mwĩrigũrĩre kana ta mũgũnda wĩrigũrĩirwo, na hĩndĩ ĩrĩa wĩ mwĩrigĩre gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtangĩkũhanĩkĩra. Atĩ we nĩ ũthiĩ ũkĩhĩtagio nĩ ngari na gũkũ barabara, ona kũrĩ andũ metagwo nĩ andũ arĩa angĩ andũ a ndirũ. Ndikana ũrĩ waigua mũndũ akĩrwo mũndũ ũcio nĩ wa ndirũ, tondũ nĩ mamũgũtwaranĩte nake ũkaigua nĩ ahĩtũkwo nake nĩ kibikibi. Mũthenya ũcio ũngĩ ningĩ mũgathiĩ hĩ nĩ cigũikagia cigũthakaga cigĩikia mahiga rĩ, nĩ tondũ mũndũ nĩ mũirigũrĩre rĩ, ihiga rĩu rĩgoka rĩkũgũthĩte. Ngai witũ heo goci atĩ kĩũndũ gĩothe kĩũru gĩkĩoneka kĩroka kĩhũtũkĩire harĩ we. Ngai witũ heo goci nĩ tondũ nĩ twĩrigũrĩirwo nĩ Jehova, tũkĩerehere mĩtino ona gĩkuũ. Maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩ naguo mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ. Nĩ wona tuuma njĩra-inĩ cia Ngai twathiĩ na mbere na mĩthiĩre ya waganu rĩ, tũkwĩrehere mĩtino ona gĩkuũ. Maũndũ marĩa magũtuma thutha ti maũndũ mega,
no turirikane maandiko nimo matwira ati nĩ ma nĩtũkwamũranio mawaganu macio mothe mareka makwamũrania na Ngai rĩ tũgathi gũcaria Ngai ũcio no tũtikamuona ati hĩndĩ tũgakorwo rĩ tũtuĩte matua ma kũnyotera na kũmũhũthĩra maũndũ ma ũthingu rĩ tũtikona nginya handũ ha gũthiaga. Ũguo maya nĩmo mahinda marĩa tũhetwo ma kũrũgama, maya nĩmo mahinda marĩa tũhetwo ma gũikara na njĩra iria ciagĩrĩire, maya nĩmo mahinda marĩa tũhetwo ma kũmathia Ngai na mana ti itherũ. Ngai atũteithie kũrũgama na gũikara nginyo-inĩ ciake, tume mawaganu-inĩ macio tũrĩ, twĩyaũre tũbuti tũu twĩhumbĩte nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ na nĩgetha maũndũ mega monekane. Tũtige gũtiga atĩ ndũkũnegena tũranegena atĩ tũrona bũrũri nĩ ndũrathiĩ na mbere wega tũkanegenaga president ndekĩte ng'ania ndekĩte no rĩrĩ ũhetwo kanya ũrũgame ithenya-inĩ rĩa gũthaithanĩrĩra andũ acio ũmathaithanagĩra maita maigana kana ndionaga nginya kanya. Tũreki tũrĩ Akristiano mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ tũhetwo kanya kau ihinda rĩu nĩgetha tũrũgame nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, nĩgetha tũrũgamie maũndũ matiganĩte marĩa mangĩhanĩka no tũkaga kwĩnjilialize tũkeyona. Let us remove tũkuo tũu twĩkĩrĩte, tũkuo tũu twĩigĩrĩire. Njugire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwĩyaũra tũkuo tũu twĩigĩrĩire, tũkuo tũu tũratũmũrania na Ngai, tũkuo tũu tũratũma Ngai onekage kuonekana thĩinĩ witũ rĩ nĩ twĩyaũrei tũrũgame ta kwenda kwa Ngai. Oko de Grace ndahunjia wendo mũthenya wa ũmũthĩ, reke wendo wambĩrĩrie thĩinĩ wakwa. Ngai witũ arotũteithia. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũgĩe na ihinda rĩa gũkorwo tũkĩrĩrĩra Ngai. Roho Mũtheru arauga atĩ ena maithori akĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte kũmwĩhoka, na nĩ magĩte kũmwĩhoka nĩ ithuĩ twagĩte kũmwĩhoka nĩ tondũ nĩ twatĩanĩirie, twariganĩirwo, nĩ twariganĩirwo nginya nĩ tũkorwo tũrĩ ahonoku atĩ tũngiumĩra harĩa bara tũtimenyekaga tũkoragwo tũrĩ a mwena ũrĩkũ, tũhana ta maĩ marĩ irotũ-inĩ marĩa rũhuho ruoka no macwipwo to any direction. Mũthenya wa ũmũthĩ wĩ harĩa ũrĩ ta wĩyũrie wĩha kana wĩ ũmwe ũrarĩrio thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa Hosea ũrĩa tũgarũrũkĩire Ngai. Thitũ iria twĩ nacio nĩ cia mawaganu makwa kwĩrirĩria maũndũ ma ũmaraya, twĩrirĩrie maũndũ ma waganu, tũtirerirĩria Ngai ona hanini, tũtinyoteire kana tũkahũtĩra maũndũ ma ũthingu. Reke tũhoe rũmbo rũu rwa Roho arĩ na maithori akĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte kũmwĩhoka, na wĩ harĩa ũrĩ ũthiĩ mbere ya Ngai. Na nĩ ngũrie wĩke an experiment atĩ gũgĩtarwo andũ arĩa maratarwo aganu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ũthiĩ wĩkĩre gĩcicio handũ katoni-inĩ, ũthiĩ ũcũthĩrĩrie wĩre Mwathani atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩwe mwaganu nĩwe ũraria mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndĩrenda ũgarũre mũndũ ũyũ. Kĩrĩa ũkuona ombe huyo mtu, okorwo kuona ũthiĩ wa Grace niombe nyume waganu-inĩ ũcio, no nĩ experiment na ndamũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Ũthiĩ wethe katoni wĩkĩre gĩcicio, ũthiĩ ũcũthĩrĩrie wĩre Ngai mũndũ ũcio ũkoragire mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea rĩ ũrĩa ũkũgarũrũkĩire rĩ niwe ndathi kuona harĩa katoni-inĩ ĩrĩa, na kĩrĩa kuona ombea. Kenya utaona wona pastor waku muombe, wona your brother your sister muombe, tondũ umĩte njĩra-inĩ cia Ngai na nĩwe ũrario mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũheo rwĩmbo rũu rwa Roho arĩ na maithori. Kuria wana duta na kuria wana akiria para
witũ Jesu Kristo nĩ twanyihanyana cia kĩgongona kĩama tũgĩkombararia ona tũgĩgũtĩa mũno Mũrungu wa Isiraeli kĩgongona kĩama nĩ ũndũ wa ũrutani ũrĩa watũrutanaguo mũthenya wa mũthĩ kĩgongona kĩama kũgerera mũini wa rũba Mũrungu wa Isiraeli atĩ roho warĩ na maithori akĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte gũkwĩhoka ti-itherũ nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku nĩ twagwĩte gũkwĩhoka kĩgongona kĩama nĩ kwĩrirĩria twĩrirĩria maũndũ marĩa ma waganu nĩ twĩhumbĩte nguo cia waganu nĩ twĩhumbĩte nguo cia mwĩtĩo nĩ twĩhumbĩte nguo cia ũiru cia ũmaraya ona nĩ twĩhumbĩte nguo cia maũndũ maingĩ marĩa mataragũkenia ndagũthaitha kĩgongona kĩama o ta ũrĩa ũtũraga muoyo tũiguĩre tha ringwo nĩ tha Mũrungu wa Isiraeli kĩgongona kĩama mĩaraho mĩega tũrekere no tũtherie Mũrungu tha Njaũ Ngai wĩ Ngai mwega wĩ Ngai mũigua tha wabũirĩtwo nĩ tha wenda na ũtugi Mũrungu wa Isiraeli Ngai tũkinyĩrie wega waku Mũrungu wa Isiraeli ndũgatũhithĩrie ũthiũ waku mĩaraho mĩega kĩgongona kĩama no twagũthaitha tũtirĩre gĩthithi gĩaku Mũrungu wa Isiraeli Ngai ũratũra Mũrungu wa Isiraeli nĩ tondũ maganu maitũ Mũrungu wa Isiraeli nĩ matwamũkanĩtie ithuĩ nawe Mũrungu wa Isiraeli Ngai atĩ kwĩna mahinda tũgagũcaria na tũtigakuona Mũrungu wa Isiraeli kwĩna hĩndĩ tũgagakũrwo na ng'ondu na mbũri Mũrungu wa Isiraeli no tũtigakuona kĩgongona kĩama ndagũthaitha o ta ũrĩa ũtũraga muoyo Mũrungu wa Isiraeli Ngai ndũgatũhithĩre Mũrungu wa Isiraeli Ngai ndũgatũhithĩre ũthiũ waku Mũrungu wa Isiraeli no twagũthaitha ũtũiguĩre tha twaũre Mũrungu wa Isiraeli kĩgongona kĩama tũkue tũhumbĩte Mũrungu wa Isiraeli we ũthuthuragia ngoro citũ ona meciria maitũ na we ũtũĩ makĩria ma ũrĩa tũkũbaba matu-inĩ twĩyũĩ Jehova matu-inĩ Ngai twagũthaitha tũthuthurie Mũrungu wa Isiraeli kĩgongona kĩama matu-inĩ Ngai tũkue tũrĩa twĩ thĩinĩ witũ Mũrungu wa Isiraeli tũkue tũrĩa twĩhumbĩte kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ tũhoya kwaũrwo nĩwe Mũrungu witũ Jehova matu-inĩ Ngai maũndũ marĩa tũreka ma gũtũtigithũkania nawe Jehova matu-inĩ Ngai maũndũ marĩa maratũruta wega-inĩ waku Jehova matu-inĩ Ngai twamonani na matatha na igũrũ kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai tũteithie kwĩrirĩria maũndũ ma ũthingu na ũtheru Mũrungu wa Isiraeli tũteithie gũikara na ũthingu na ũtheru kĩgongona kĩama nĩ tondũ icio nĩcio cigũkenagia Mũrungu wa Isiraeli ũtwĩrĩte thĩinĩ wa maandĩko maku matheru kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai atĩ ndũkenagio no mahaki ma njino Mũrungu wa Isiraeli kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai no hĩndĩ ĩrĩa baba matu-inĩ Mũrungu wa Isiraeli tũgũgũtungatĩra na ũthingu na ũhoro wa makĩgongona kĩama ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai kũrĩa twagĩte wendo thĩinĩ witũ Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai twahoya wendo ũrĩa umanaga na kũrĩa kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai ũratwĩra tũkiuga tũtina wendo thĩinĩ witũ Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai atĩ twĩke ũndũ hatarĩ mbere ya maitho maku Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai kũrĩa twagĩte wendo Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai twahoya wendo waku Mũrungu wa Isiraeli kũrĩa twagĩte ũnyitanĩri Mũrungu wa Isiraeli twahoya Mũrungu wa Isiraeli kũnyitanĩra na wendo waku Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai nĩ tondũ maandĩko maku matheru matwĩraga Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai that we are the body of Christ Mũrungu wa Isiraeli kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai na being the body of Christ Mũrungu wa Isiraeli kwĩna maũndũ tũtarĩhota gwĩka Mũrungu wa Isiraeli ona kũndũ tũtarĩhota gũthiĩ Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai tũtanyitithanĩtio nawe Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai tũrĩ kanitha waku mũthenya wa mũthenya Mũrungu wa Isiraeli tũhoya kũnyitithanio na wendo waku Mũrungu wa Isiraeli tũhoya kũnyitithanio nawe Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai roho wothe wa njatũkana Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai ũrĩa ũraikio thĩinĩ wa nyũmba yaku Mũrungu wa Isiraeli tuĩka wa kũũthengia Mũrungu witũ matu-inĩ Ngai tũhoya wendo waku Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai tũhoya gũtongorio nĩwe kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai tũhoya kũrutwo nĩwe na gũtungatĩrwo nĩ Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩ kwĩrirĩria twĩrirĩria Mũrungu witũ matu-inĩ Ngai kwaũrwo tũkuo tũhumbĩte Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai na nĩ tondũ nĩ ũtũthuthurĩtie na ũkamenya Mũrungu wa Isiraeli na nĩkĩo ũrerire Hosea Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai nĩ ũndũ andũ a Isiraeli kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai nĩ gũkwamũka marakwamũkire Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai maratuĩka kũingĩra mawaganu Mũrungu witũ matu-inĩ Ngai ona ithuĩ nĩ gũkwamũkĩte tũkwamũkĩte Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai tũkĩarĩria maũndũ marĩa mawaganu Mũrungu witũ matu-inĩ Ngai no twagũthaitha ringwo nĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai tũririkane Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai tũteithie Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai to preach the true gospel Mũrungu wa Isiraeli ĩrĩa yumanĩte na kũrĩa kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai and it is my prayer and my desire O King of glory that you may raise a generation among us O the King of glory a generation that shall not be ashamed of your word O the King of glory a generation itagacoroka kumbũra Jesũ nĩ mwathani kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩkĩo nĩ ndagũtia mĩaraho mĩega Mũrungu witũ matu-inĩ Ngai na nĩ ndatũgĩria rĩĩtwa rĩaku itheru Jehova matu-inĩ Ngai na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho amen amen amen.
macio nĩ mawaganu ndatuĩrĩirwo nĩ mũru nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete Jesũ ngĩgũkaĩra Jesũ ngĩkũrĩrĩra Jesũ kĩnyita guoko kĩnjarĩrĩria ndothe magĩkira Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria nĩ makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria nĩ makwĩhokete wareheirwo mũtumia wakorirwo agĩtharia ũkĩrwo nĩagĩrĩire kũragwo tondũ ũrĩ mwarĩrĩria ũkĩra kĩrĩndĩ ũrĩa ũtarĩ wehia akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra kĩrĩndĩ kĩigwo ũguo gĩkĩũra mutumia onoguo kimenye Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria nĩ makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria nĩ makwĩhokete mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake agĩũka agĩgũcaria agĩgũthambia na maithori akiuna cuba wake agĩkũhaka maguta agĩkũhura na njuĩrĩ ciake akĩruta igongona rĩake kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩra na ngoro ciao korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesũ wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria nĩ makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria nĩ makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria nĩ makwĩhokete Jesũ araũkie umbĩte ũthiku tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu
Niakono tugiwa Jehova kene tondu nigua kaigirio gwitwa na irikaniro nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ woti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩohe gĩtuĩke mũcithi wake ningĩnyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩtũcokereria o rĩngĩ na tũrĩ thĩinĩ-inĩ wa metha-inĩ ya kĩroho harĩa tũterebagwo nĩ Pastor Monica Wakuria, no handũ-inĩ ha Pastor Monica Wakuria njĩtagwo Grace na nĩguo terebaga mũthenya wa ũmũthĩ. Ina itanariganĩrwo ngona kũmũririkania ũhoro wa kĩaca rĩa tũgakorwo naguo thĩinĩ wa gĩthũrai kĩa 44 o mũthenya wa Friday na ĩkambĩrĩria o hau hwaĩ-inĩ na ũgoka tene nĩgetha ndũkanamici gĩtĩ. Ũguo gũka gwaku gwa tene nĩguo gwatũma wone gĩtĩ na harĩa hagĩrĩire. We wĩriragĩrie gũikara mbere is upon you, ũke tene nĩgetha ũgagĩkora gĩtĩ kĩa mbere tondũ wacererwo ũgagĩikara harĩa hatagagĩgũkenia. Ngai witũ aheo ũgooci. Ĩkoretwo ĩ journey of 41 days of prayer and fasting na ĩgathira mũthenya ũcio na rĩkĩretwo 41 days of prayer and fasting nĩ tondũ thikũ ya 41 ĩgakorera andũ nĩ tondũ magoka kũrara makĩina gũkũ makĩgocaga Ngai magĩcokagia ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩu rĩothe nĩgetha nacoke makorerwo nĩ the next day mũthenya ũcio ũgakorwo wĩ wa Saturday. No ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩrwo mũthenya wa Sunday andũ nĩ magakorwo makĩrĩanĩra o handũ harĩa hothe ũrĩ. Gũgĩkorwo kwĩna kanitha wa Theophilus Church wĩ hakuhĩ nawe, arĩa me gĩthũrai kĩa 44, arĩa me kũrĩa Ngomongo, arĩa me kũrĩa Mtaria, arĩa me kũrĩa thĩ nyingĩ nginya kũrĩa Naikuru. Ũguo harĩa hothe ũgakorwo rĩ andũ makĩhingũra harĩa magakorwo. Ũguo you are very much welcome no kũigua wĩ mũciĩ nĩ tondũ Theophilus Church mũrata wa Ngai nĩ andũ atugani na nĩ andũ mendete Ngai. Na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa rwĩmbo rũu tũgirana rũu rwa Bishop John Gĩthirĩ atĩ kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro rĩ nĩkĩo gĩgahotana na kĩrĩa gĩgetĩkĩrwo athiĩ one muoyo wa tene na tene na kĩaregwo rĩ ũthiĩ icua-inĩ. It's upon you. Nĩkĩo wĩigĩte thĩinĩ wa ngoro yaku. Kĩrĩa wĩigĩte thĩinĩ wa ngoro yaku nĩkĩo gĩkadetermine kũrĩa ũgathiĩ. Ũguo matua marĩa ũgũtua mũthenya wa ũmũthĩ makĩrĩa ũrĩigaga thĩinĩ wa ngoro yaku, gũkorwo nĩ marakara ũrĩhũrĩraga thĩinĩ wa ngoro yaku, ũmenye hihi metĩkĩrwo nĩ ũkona muoyo wa tene na tene, wona maregwo ũthiĩ jehanamu. Ngai arotũteithie nĩgetha tũkũrane na tũgĩe na kũmenya kĩrĩa tũigĩte thĩinĩ wa ngoro citũ. Kwenda tũthiĩ mwena witũ wa YouTube nĩgetha twambe tũrecognize
makunyitanire hamwe na ithuĩ mũroreri witũ nĩ tũkwendete wĩ harĩa hothe ũrĩ nĩ mũrikonganacaga mũno nĩ nĩ mũnyitanagĩra na ithuĩ na nĩ mũtwendete na nĩ ũndũ wa gũthura station ya Theophilus TV ĩgakorwo ĩ station yaku nĩ tondũ nĩ njũĩ ingĩ mũtitiunaga mĩtambo nĩ tondũ thĩinĩ wa Theophilus TV nĩ thĩinĩ wa station ĩrĩa tũkoragwo tũgĩkinyũkithio na tũkĩrutwo ũhoro wa kũmenya Ngai mathaa me mothe Ngai witũ aheo goci na tũtinogaga nĩ ũndũ wa ũhoro wa kiugo kĩa Ngai kana tũtinogaga nĩ ũndũ wa kũigua kiugo kĩa Ngai ũguo we ũthurĩte Theophilus TV mũrata wa Ngai arĩ station yaku harĩa hothe ũrĩ Ngai arokũrathima na arogwĩka wega na akĩrĩrĩrie gũkũruta na nokĩrĩrie kũmenya mũno makĩria ndĩra gũtambũra arĩa marĩ mwena witũ wa YouTube na nĩ ndĩramuona mũrĩ aingĩ mũno nĩ ndĩrona Faith Duncan ũranjĩra hallelujah ngona Jokla Hub ũkanjĩra hallelujah ngona Joshua wa Ciũri ngona Military Ngai ndeithia gũikara rũirigo-inĩ rwaku Ngai arogũteithia na ngona Military Winnie Clay ũkanjĩra amen Nancy Nyambura nayo nĩ ũranjĩra ũrĩ o hau nĩ ũtũroreire Ngai arotũteithia Lois nĩ ndakuona Grace Roman nĩ ndakuona Grace Mulaya nĩ ndakuona Military Monica Mulaya Esther Joki Telesia Wagoi inyuothe nĩ ndamuona na Benatini Ndegwa na Francis Kamau nĩ ũndũ wa gũthura mĩtambo ĩno ya Theophilus TV tũthi mwena wa Facebook Ngai arotwenda na atikĩrĩrie gũtuĩka wega na tũteithie rekei tũtue matua ma gũikara njĩra-inĩ cia Ngai rekei tũtue matua ma gũikara ta kwenda kwa Ngai rekei rĩkorwo ihoya ritũ tumaũndũ tũu tũngĩtũmũrania na Ngai tũkuo tũu twĩhumbĩte tũu tũratũruta wega-inĩ wa Ngai Ngai arotũteithia na twamũrania natuo Ngai witũ arotũteithia na twende mũroreri wakwa no ndĩrona no mũrathi na mbere na kũndũmĩra Milka Gĩtaũ nĩ ndakuona nĩ ndona Esther Joki nawe no ndakuona Grace Roman Telesia Wagũ nĩ ndakuona Francis Kamau rĩngĩ Lois Damayo nĩ ndakuona nawe Esther Ejo nĩ ndakuona Grace Mulaya nĩ ndakuona Lois Damayo Nancy Nyambura nĩ ndakuona Winnie Clay Military Jokla Hub Joshua wa Ciũri Monica Wothaya nĩ ndakuona Winnie Clay nĩ ndakuona Francis Kamau nĩ ndakuona na Benedita Ndegwa nĩ ndakuona Ngai aramwenda na mwĩke wega nĩ gũnyitanagĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Theophilus TV citũgatua Theophilus TV ĩrĩ mũtambo waku Ngai atwende na ikarani hamwe na ithuĩ naguo wendo wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenya ũrĩa ũtariĩ ũroikarania na ithuĩ rĩu tene na tene amen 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 Nagira no que